Riye deletito muthenya wa muthi turongorerie uria murimu wa HIV uikire guku bururi-ini na haria turi ta bururi wa Kenya hari horo yigi murimu uyu wa HIV tukianjiriria hari uthuthuria warekereirio mweri wa July mwaka uyu turi kuria bururi wa South Africa muci wa Durban kuma mwaka wa 2005 nginya mwaka wa 2015 ore manyitirwo ni HIV mongererekete na gicunji kia 7 hari igana guku bururi-ini na kiu ni gikiro kinene muno bururi wa Kenya uri hamwe ni umwe wa mabururi maria murimu uyu uratamba na njira nene muno makiria ona kuhana ro uguo aria marakorwo magikua kumana na murimu wa HIV ni maikurukite kuma mwaka ucio wa 2005 nginya mwaka wa 2015 uguo ni gukionania andu makorwo makinywa dawa cia ARVs kana makahota gukorwo magitungata mari ta arwaru a murimu uyu wa HIV muigana wa aria makuite kana aria manyititwo ni murimu uyu kuma mwaka ucio wa 2005 nginya 2015 niguo cindu ko tukirikiria detino na njira ndikiru makiria nikana utwari kuhitukira njira itiganete wa mbere ni namba itu ya ndumiriri tugiri na mbere na dereti ino karibu sana Final TV muno muno ria turathie rucio kurugeria muthina munene muno thi yothe iciragia uhoro wa murimu wa HIV. Number 2 ndi murimu na hutia mundu wothe ni tukuigua ni hindi njega ya kwihariria ngetha guciandu mukire na mathie na maigue ndumiriri tondu murimu ni wa kila mtu ona tutitaga murimu tutitaga condition ni ya kila mtu ni ndakina ni kainora-ini na ndungeithia nyothe ona ratuma na watumia ratuma na njaririo horoyo na mbeithike horoyo na family yako. Asante. Tukianjiriria hii kwa maoni maku niki gitumite murimu uyu korwo ugitamba na njira nene guku bururi-ini? Paul niguo ni utabite na njira nene muno na ono gitamba nitukuigua hinya tondu hari resources nyingi muno cikiritwo ni kurigiriria murimu ndugatambe no urathie na gutamba na njira nene muno hari resources nyingi ingiko contribute no iria ngicire cia bata muno ni tainya imwe ni uria tutwaraga information ni atia twiraga andu aitu uhoro wa kwirigiriria murimu wa ukimwi tondu no tukorwo na mabuku maya no tukorwo na literature no uria turera andu uhoro ucio tutiramera na njira ya mukanite titurahithahitha no ko ni tuthie fiu na tuigetho nithe na tuthie uria kuri no turigiririe na njira nene muno koguo uhoro wa kuheana ndumiriri na uria maundu maikaire na gwita giciko ni guteithia Paul kuri andu matangigweta nginya ritwa condom kuri andu miga uhuthire kanyamu kau tunyamu ni tuingi koguo wera mundu kuthira kanyamu kau nduna muteithio na hanini ungimira murimu ugwatanagio na gukomania nduna muteithia tuno tugikomanagia turakomania ciana citu ndenda kuga ati no nginya njira imwe njui itumite murimu uyu utambe muno ni kwaga kuheana uhoro uyu ceraruku na rĩrĩa ndarũgamĩire unit ĩno gwitũ obici ndarĩ ndafĩte ndutĩra na Ministry of Cooperative na nĩ ndarĩ in charge of etagwo SU AIDS Control Unit na ũndũ wa mbere twarĩ naguo na hinya mũno nĩ kwĩra andũ ũhoro na gĩtaũ ũtagũtiga kaũndũ na ũrĩa ũcio no atũmire andũ metigĩre wamera biũ tondũ na ũrĩa ũramera nĩ ũngĩigua kiugo ũguo ti kwega no tũngĩakũmera ũrĩa kwagĩrĩire maũndũ matingĩthiĩ wega. Number 2 ni tukwenda gukoragwo na nyamu ĩtagwo mainstreaming atitũithe turamera o handu hothe harathie na mbere o handu hothe hari na ikundi hari na mĩcemanio hari na kanitha-inĩ ona tukihunjagia Paul ni tukwenda twaragie ndeto ici tondu ni national disaster ni kindu kirahutia maundu mothe kirahutia nginya ukristiano waku na umuci waku na maundu mothe koguo handu hothe hari mundu hari andu macemanitie ni tukwenda tukagwetaga uhoro wa ukimwi na kwira andu uria magĩrĩirwo na njira itiga iguru ria murimu uyu ni gicunjĩ kiriku kia society kana kia muingi wa bururi wa Kenya gitararuta wira wakio? Bici antugeretie Paul reke njuge andu othe ni mageretie kindu kiria tuko twagite ni atiriri mundu araruta gacunjĩ gake uria ũngĩ gake hari bata muno wa andu othe kunyitana kana kurora na atiriri media ikinyetie ha na shaci ikinyetie ha na thirikari ikinyetie ha tutikarutaga wira wa gucokera no njuge atiriri
nigetha tuhote kumbara no kotana nayo Paul no nginya institution yothe iri Kenya nerithi iruta wira uyu ndugitigirwo Ministry of Health, wira ndugitigirwo Ministry of Gender, ndugitigirwo thirikari nwa mundu wothe mafegi institution imechie kanitha youth civil society NGO o institution iruta wira wayo na ndita tiriri ni mageretie ta thirikari ni geretie muno niyo kire na policy na gitwe policy jega muno ya gutu guide na kizatiriri institution oya policy no mugiye gaitu ukimi uri oroka no rio gigiririo no rio ra control no rio ra manage na mume mwami ere policy ya thirikari ri mume twe yani mume domesticate according to kwa media no kwa media to igatiriri turithomithanagia uhoro wa ukimi rimwe kiumia kiruta kiu na thirikari igeka uguo nikirumirira muno nicokete karagia uhoro wa PCT nyingi muno centers cia andu guthii guthimwo na gukoragwo message igiuka andu ni mathimwo free ni marehete uhoro wa dawa ARVs so mwena wa thirikari ngiona ni mageretie muno koguo thirikari wira wayo ni irutite kwa maundu maku kurigana nani na ndari kuo ni irutite ndaitire wira nginya ngenda kugwa tondu ndari nginya supported ndawa ire kuo mbia ire kuo ni uraheo guthie ni uraheo support ya kuruta wira ucio ni no thirikari negeretie haria igihota na kuonania gusupport that rucio ngani wa gitio wa World AIDS Day the president witu ni kugana kiare in the forefront koguo thirikari harinye negeretie muno maybe the problem ni public thirikari yako gwere nawe public rekatia onaye murwaru ri nurahota kuya ikinya ryaku na utari murwaru ri nurahota kuya ikinya ryaku nigetha tutaithie thirikari haria kinyite nigetha tuthie na mbere rimwe muciari ni atukanagirwo karigwo ekwira mwana wake atia muciari ratwirorera hihi murutu ni ukorwo ni aingi muno arutu ni megukorwo magicoka thukuru colleges na nginya thukuru cia secondary na thikici nginya primary tondu nao ni manjitie kuingira mitugo-ini ino ya kuona na kimwiri muciari uri ta mutarani agarire kwira mwana wake ndwagarire kuona na kimwiri na mundu ungi utaingirite kihiko-ini kana agarire kumwira ungikinyirwo ni ihinda ta riu huthira mubira kana huthira condoms muciari ari na wira munene muno ugiririkia-ini wa murimu uyu gutamba tunagatiririe Paul angikorwo nituguthondeka mathina maria me bururi uyu ri makwambiriria mucii na makwambiriria na muciari koguo mwarimu uria wa mbere na implement uria wa mbere wa kugiria murimu uyu ni muciari na muciari arerwo atigiri uhoro uyu riu thoni ni ciathirire tondu thoni na gikundi tingicirigithania muciari etha njira na kahinda na environment area ukwira mwana uyu uhoro wa gukomania ni kuru na wethera ngeji area ukumwira nayo no ndigwa nduhotari gutire muciari utari murata gutire muciari utari relative gutire muciari utari mundu maitho-ini muno ungimwira tuigatiriri tuciumite kanua ka muciari ri ire hinya nikoragwo na hinya aciari ndiramurigiriria na ndi muciari rekei tugerie hariria ciana hitu uhoro uyu na tutikoige ni waganu na tutikoige ni ndeto cia wagathoni na tutikoige ni ndeto cia andu aria matariega ino ni condition yokire na tuke ithuothe aciari wiharirie nitukwĩnyita na nĩnjũa gũkũ kaingĩ nĩtũgũ sacrifice nĩtũkũgiginyana tuikarie ciana citũ thĩ tukameraga ũhoro wa gũkomania ti mwega ũhoro wa gũkomania wambagĩrĩrio ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire gũkomania nĩ ũrarehe maũndũ maya mothe na tũkĩmeragia atĩ kũngĩkinya handũ tondũ kũrakinya handũ mũndũ aragĩtindĩkwo arĩ mwanake arĩ mũirĩtu nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo rĩ ĩmenyererei na njĩra ici na ici njĩra cia kũhũthĩra condoms na kwĩgirĩrĩria environment ĩrĩa ĩngĩgũtindĩkĩrĩria ũhoro-inĩ wa gũkomania ũndũ ũrĩa mũru mũno nĩ tũikare ta ostrich ĩtugage nĩ makwĩrwo tutigame mekwĩrwo no reke twambĩrĩrie no tũtige hau hangĩ nake mwarimũ eherere nake kanitha yogeherere community yoherere media yoherere no mũciari akone wambire kuga rĩa mbere nĩ njũĩ kiugo nĩ mũciari waku gĩtirĩ kĩoima gĩtiumaga maindi yaku
koguo aciari amũrigĩrĩria nĩnjũĩ nĩ ũhoro ũrĩ hinya no mĩaka ĩno tũkĩte rĩ stigma nĩ ĩthirĩte kũrĩ hĩndĩ ũtangwage gwĩtira rĩtwa condom rĩu tũragwĩta kũrĩ hĩndĩ ũtangĩoigire media-inĩ gũkomania rĩu tũroiga tũramĩta breaking the silence aciari ĩtĩkĩrai nĩ ũndũ wa muoyo wa mwana ũyũ nĩ ũndũ wa muoyo wa youth ĩno na tũroiga nĩyo rĩu ĩtindĩkĩtwo mũno na tũroiga ĩngĩthiĩ ĩtindĩkĩtwo ũguo nĩ twa lose generation. Hena thĩna ũngĩ wĩho tũkĩaria ũhoro wa andũ ethĩ mũno makĩria arĩa marĩ thukuru cia secondary na colleges nĩ hakoragwo na thĩna makoragwo naguo mũirĩtu kana mwanake nĩ aretigĩra kũhĩrwo ihu kana kũhĩrana ihu gũkĩra mũrimũ ũyũ wa HIV ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũramũmakia mũno HIV kũnyitwo nĩ HIV kana mĩrimũ ĩngĩ ĩtiganĩte ĩrĩa ĩgwatanagio na njĩra cia kuonana kĩmwĩrĩ ũhoro ũcio ndũramũmakia ta angĩmenya nĩ ahira mũirĩtu ihu kana mũirĩtu amenye nĩ ahira nĩ mwanake mũna nĩkĩ kĩngĩkwo nĩgetha andũ aya ethĩ macenjio matige kuona ta kũgĩa mwana kana kũhirwo ihu tarĩ ũndũ mũnene gũkĩra matige gwĩtigĩra ũhoro ũcio gũkĩra mũrimũ wa HIV. Nĩ wĩra tũkũruta Paul ithuothe tũtega ithuothe gũtirĩ mũndũ ũratigĩrĩrwo tondũ oguo iga nĩ true in fact mũirĩtu nĩ so scared kũgĩa ihu gũkĩra HIV AIDS ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ gũkĩrĩkana harĩa kĩambĩrĩria Paul na arĩa matũthikĩrĩirie rĩrĩa ũkimwi wokire gũkũ-rĩ woirwo na njĩra nditũ mũno na gũkĩgĩa nginya kĩndũ gĩtagwo zero grazing ũngĩririkana and it works athuri nĩ mathire mũciĩ na andũ nĩ matuĩkire nĩ makũnyitĩrĩra ũhoro ũyũ no o ũrĩa maũndũ marathiĩ tũthiĩte na mbere noguo twarĩ tũnyihĩtie maũndũ marĩa marĩ ma kũgirĩrĩria nginya gatuĩka rĩu ti ũndũ mũnene rĩu kwĩna maũndũ maingĩ ti ũndũ mũnene na ngwĩciria Ngai oigaga atĩrĩrĩ njaragĩria ikaingĩma twĩkinye handũ tũkĩrelax tũkiuga nĩ maigua tũgĩthiĩ kũrĩ maũndũ mangĩ na rĩu no nginya tũthikanie andũ aya atĩrĩ tondũ nĩho yuthi itũ ĩrĩ mũrimũ wa ukimwi ũrĩ okuo na no ũrathiĩ na mbere na no ũrathiĩ ũkĩgwatanagio na ndũrĩ ũragĩa na ndawa koguo na magĩcira maũndũ maya mangĩ mothe abaimũciria ndũrĩ ũragĩa na ndawa. Number 2 angĩkorwo no nginya mũkomanie rĩ tondũ tũtimera matigakomanie Paul ona wamera rĩ no marĩkomania na nĩ kũrĩ makũigua na no wega tũmĩrai indo cia kũgirĩrĩria na irĩ ho na ciĩtwo rĩtwa nĩ ciĩtwo condoms na rĩu na rĩrĩa ndarĩ obici Paul ndendete ũhoro ũcio mũno ndaigaga condoms cioro-inĩ na ndaiga kĩroko na ngandĩka nĩ cigana ndaiga na rĩa mbere ciambire gũikarĩka kuoyo no icokambire gũthiĩ biũ nginya ngandĩkaga na ndakenaga mũno ndona ũrĩa ithiĩte koguo ona ithuĩ no twĩre ciana citũ na tũtuĩke open angĩkorwo wathiĩ ndaci kana marathiĩ match whatever na kũndũ kũu kwahota gũthiĩ gũthũka-rĩ na nĩ gũthũkaga nĩ gũthũkaga na rĩngĩ tũtige gũtuĩka hypocritical atĩ wakwa ndangĩka ũguo gũtithia it is happening mwĩra atĩrĩ kũngĩkinya hau-rĩ ĩkĩra twĩrĩ mũhuko-ĩ kũngĩkinya hau-rĩ ũhũthĩre kamwe nĩ gũcenjia life. Thengiũ mũno andũ aya ethĩ nĩ tũrarongoreria igũrũ rĩao mũno no ona arĩa marĩ ihiko-inĩ-rĩ ona nĩ magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ gĩtũmi nĩ tondũ matirakĩgwatania oe nĩ mũthuri na mũtumia no erĩ hihi harĩ ũthiaga umagaraga agathiĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ na kũu nja acio nao megwĩkwo atĩa? Tũgũthiĩ na mbere na kũina rwĩmbo rũrũ nĩkĩo njugire na tuge atĩrĩrĩ tũroiga rĩu yuthi nĩyo ĩhinyĩrĩirio no ti kuga arĩa angĩ matirĩ ho ririkana ũhoro ũyũ wambĩrĩria twaigire ukimwi nĩ wa twambie tukiuga nĩ wa the street ladies ũngĩririkana ũkĩambĩrĩria ũgĩcoka ũkiuma kũrĩ street ũka kũrĩ andũ ũgĩcoka ũkiuma kũrĩ andũ ũka kũrĩ mũno rĩu tũkoiga atĩrĩrĩ wakinya hau-rĩ nĩ tũkwenda andũ aya nao marĩrio tondũ matiaragĩrie-rĩ institution ta makanitha-rĩ na ici ingĩ-rĩ nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gwĩtaga andũ aya couples kũmeraga ũhoro wa gũtuĩka faithful na nyamũ icio twarĩ nacio ũngĩririkana Paul nĩ twarĩ na ũhoro wa abstain no kĩrũmĩrĩrwo mũno hĩndĩ ĩyo twarĩ no rĩu nĩ twaumire tũkĩhoerera twarĩ na ũhoro wa kũgĩa na partner ũmwe na hĩndĩ ĩyo andũ makĩũmĩrĩria biũ moigaga we mũcio tũkĩhũthĩrĩria thĩna witũ nĩ kũhũthĩrĩria ndĩgakiuga atĩrĩrĩ couples nĩ kwenda mũno kwarĩrio ũhoro wa gũtuĩka faithful
one another na kwira gwa tiriri reke ngire Paul reke matike honest makari one mera gwa tiriri tondu muthuri wakwa ni wathi 1 week wira Githumori na nijui ni unyendete na ndumaga nja kihikori no hata guthikå githimo utindikiririo muno ni mwiri kana mwiri no mutindikiriria muthuri wakwa kuwa tukondo mututu twiri kugigakinya hauri uhuthire uhoro cio ndukurehe mbara thiini wa mucii tondu mutumia akinjira uguo ni kuonania ari na riciria ati nie ndita muthuri wake no njike giko ta kiu na kwa narehe na nikavugita ati hau mbere ni makwenda kwamba guthomithio kuria ngite Paul manjiraga atiriri aga no ngiturahire haha ithueri muthuri na mutumia na niguo no number 2 ona atimia ni matige ni masabi atimia ni masabi kete muno thikå ici ekengwire Paul kuria atimia marabangira athuri ao condoms ona matoi muthuri akihingũra ithandũkũ agũthiaga wĩra-rĩ agacikora ho rĩu mũtumia akamwĩra my dear sweetheart nĩ ngwendete mũno na ngwenda ũgacoka ũrĩa woimire kũndũ kũrĩkũ gũkũ ndiuma na ũruzi waiga nĩ ũgũkomania na irĩtu kũu no kũrĩ ũndũ ũngĩũka ũhoro ũcio thiĩ na mbere no nĩ hau kĩenda rĩrĩ ũguo njugire andũ mambe maheo ũhoro na ũhoro ũyũ nĩ ũcararũku andũ nĩ matige kwĩthĩrĩra ndiroigire muthenya ũngĩ mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩrahiũha andũ mathiĩ nja andũ aitũ no Afrika marĩaga irio irĩ hinya mena rugarĩ mĩĩrĩ nĩ mathiaga handũ makahinyĩrĩrio reke mateithĩrĩrio na mateithĩrĩrio na kwarĩrio na ndanarĩria men na women na makoiga yes hena point no rĩu harĩ ũkaũiru nĩ ũkĩũĩ naguo ũhoro wa gũkomania nĩ ũhoro ũkoragwo ũrĩ very sensitive gũtirĩ mũtumia ũngĩenda kũmenya muthuri wake nĩ arakomire na mũirĩtu na ũtirĩ muthuri ũngĩenda kũmenya mutumia wake nĩ arakomire na mũirĩtu na irĩ ho reke tuge irĩ ho andũ aitũ reke itwarĩra kũrĩ irĩ ho na tondũ tũitwo njĩra nĩ thirikari ya kwĩrigĩrĩria-rĩ Pastor Gitari atĩrĩrĩ my dear kũu wathiĩ-rĩ kũngĩgathũka-rĩ na mũthaiga hau thank you mũno nderwo mathaa maitũ nĩ mathira ngatho cia mwanya nĩgũtiakĩrĩkĩra tugakiuga atĩrĩrĩ ithuothe nĩ tũkĩre twaranĩrie tũrũe mbara ĩno na tuge ndĩngĩtũhota nĩtũkũmĩhota na tũtirĩ rĩndĩ kũrucia andũ aitũ nĩ ũndũ wa condition ĩno ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyita